Ndũgamano ya arĩmi na honge itiganĩte iria ihutanagia na ũgũri na wendia wa macani bũrũri-inĩ ndĩgũthiraga yatĩra kuona rĩu kũrĩ na iremithia ithathatũ iria iheanĩtwo nĩ magoti matiganĩte kũhingĩrĩria watho mwerũ kũhũthĩka na thutha wa kuona tawa wao ũrĩa marahuhagĩrĩria ũkĩhwererekera arũgamĩrĩri a ngwatanĩro ya arĩmi a macani bũrũri-inĩ maugĩte ciaigana nĩ ciaigana na watho ũyũ ũrutithio wĩra hatarĩ ona gaturumo ga kwengutio. No mũhaka ĩrutithio wĩra na twacoka twoiga ithurano cia mweri 15 na mweri 16 mweri wa March no mũhaka ikarũgamĩrĩrwo na no mũhaka tũgathura madirector erũ a matinga maitũ mothe ma Kenya. Nĩ mokĩrĩire rũhonge rwa magoti makiuga rũtuĩkĩte mũhĩnga mũnene amu kũrĩ na macira matandatũ marĩa mambĩkĩtwo igoti-inĩ na mambĩte kũrũgamia kũhũthĩka kwa mawatho maya makiuga rũhonge rũrũ onaruo rũroneka kũnyitanĩra harĩ kuna mũrĩmi moko ũrĩmi-inĩ ũyũ. Na macira macio marehagwo nĩ KTDA kana IATA kana KTGA kana factory directors acio nĩo matarenda reforms. Ũguo tũrera judiciary ihote kuprotect nginya arĩmi a cai handũ ha kũrĩkagia cira o mũthenya wa mbere makauga cira ũcio ũcabwo. Na tũkĩte haha tũmorie macira macio meherie tondũ T-Act nĩ kĩndũ kĩega gĩgũteithia mũrĩmi. Our political class nĩ tũkwendwo nao maingĩrĩre ũndũ ũyũ tondũ KTDA rĩu ĩrahũthĩra mbeca cia mũrĩmi gũthũkangia magoti-inĩ. Yes, aende ana majani ya wakulima Omanga. Majani ya kulima. Tafadhali serikali tusaidie kuondoa hawa sababu ndio kikwazo ya kulima majani Kenya na hiyo ndio inakasirisha wakulima wote. Maugete kure na shiuria nyige nekege kigitumaga honge isi iture magotine. Agikorwo matire wara makoragwo magikungia thugure-ine ya machani. Ona kiria muno tushireire nikurora ni aya makoretwo nio manyitireire uhoro wa arimi kuri arimi. Na he andu atatu arĩa matũraga kũrĩa KTDA na ta mũcemanio wa mbere tũkĩambĩrĩria mwaka KTDA nĩ yacemanirie na makiuga matigathiĩ igoti-inĩ. Tuge tũrauga atĩ ta arĩmi tũtiatũma mandirector mau na mandirector mau nĩ tũĩci kabinda kao ka ũtongoria gaĩ kathiru. Koguo makĩthiĩ igoti-rĩ tũtici matũmĩtwo nĩ ũrĩkũ tondũ first of all ti mandirector. Andũ acio tĩ arĩmi, matiatũmwa nĩ arĩmi. Nĩ makaĩire president ahũthĩre hinya wake ũrĩa ahetwo nĩ gatiba kũnina thĩna ũyũ. Amu mwĩhoko mũnene ũrĩa marĩ naguo thutha wa mawatho maya kũhĩtũkio na gwĩkĩrwo kĩrore nĩ ũrathiĩ ũhwererekeire. Mbeca cia macani ti cia kũhutagia oro ũguo tondũ mbeca cia macani ti cia mũhĩrĩga. Koguo nĩ tũramoria mũndũ agĩthiĩ igoti-inĩ akakorwo ararũthiĩ kũruta mbeca thĩinĩ wa akaunti yake no ti akaunti-inĩ ya mũrĩmi. Na mũthia kuga matikũhe hiti kerĩ amu arĩmi arĩa makoretwo makĩrũĩrĩra kĩhoto kĩao maherithagĩrio iganda-inĩ cia kũrĩa matwaraga macani mao makiuga ũndũ ũyũ no mũhaka ũkinye mũthia. Ikinya rĩrĩa moire kuma mweri wa mũgwanja mweri 15 no namba yakwa meheririe ti kũmĩderiti no nĩ kũmĩeris na ndathi kwayangĩrwo ndirĩ ndatua macani na ndirĩ ndakorwo ndĩrĩ mũrĩmi. Kĩũria kĩnene arĩmi mareyũria nĩ rĩ ngucanio ĩno ya KTDA na arĩmi ĩgakinya mũthia na rĩ mũrĩmi atige kũnyua manjũgũtho na atuĩke wa gwĩkĩra ciringi mũhuko. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũtherĩrie tondũ gaka nĩ kanyaka ũhoro kuma metu niĩ ndigi magũrũ rĩtwa rĩakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi.